gũtũinũkio manageria gũtũthiĩka tũtikoneke manatwara mbica citũ kwago tũtigathereme kĩo kĩao gĩatũthire gĩkagithio hinya matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manageria manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ otorĩa matu matagiragia ũtheri wa njata kuoneka ona kana torĩa ũtangĩhingĩrĩria rũhuho ũguo nĩguo kĩrathimo gĩtingĩthiĩkĩka mũkĩania kĩgire ngoro gĩtingĩkinyĩrĩka matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manageria manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ nareka mahotane mũbango-inĩ wao Ngai ũrekaga manoge mĩnoga ya tũhũ thengio nĩ kũnjarĩra metha oro mbere yao matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manageria manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manageria manenda gũtũinũkia aya nĩ manĩ Ngai ũmagiragia rwĩmbo rũrũ rwa Sami Irũngũ nĩ rũrũ rwatambĩrĩria tabarĩra ya kera hwainĩ wa ũmũthĩ karibu sana na mũthenya wa ũmũthĩ tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mũgariũrĩre wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩona makĩhanĩka thĩinĩ wa the political scene aya nĩ tũkoretwo tũkĩona kĩama kĩa ODM na UDA mena mĩario ya gũthondeka ũhiki mwerekera-inĩ wa ithurano cia next year aya kũrĩa Olkalau na kwĩna by election nĩ tũrona kĩama kĩa UDA kĩama kĩa DCP na Jubilee marathigithanĩra kũu na tũraiguo na kĩama kĩa PLP kĩa mathakarwo nakĩo kĩrĩ ona mũndũ kũu na harĩ ciũria iria yumĩria ciĩgiĩ ũhoro wa unity ya United Opposition tondũ hihi tũngĩkĩ expect makorwo makĩrũgamia mũhũranĩri ũmwe kũrĩa Olkalau macio mothe nĩ tũkũmenya nĩ tondũ ageni arĩa tũrĩ nao nĩ andũ mataũkĩirwo nĩ maũndũ ma bũrũri megiĩ ũteti na nginya ona current affairs nĩ megũtũteithia gũtaũkĩrwo nĩ macio no tũkoretwo tũkĩona maũndũ megiĩ ta ngucanio cia gĩturwa kĩa mũnini wa president Professor Kithure Kindiki akoretwo akĩagagio mwena ũyũ gwatuĩka anga kĩrenda kĩnengero wanga anga gũkerwo anga nĩ arerwo eke atĩa nĩgetha atiga gĩturwa kĩu nĩgetha aheo iturwa ingĩ kana kĩa minister na maminister angĩ kũrĩ arunake no nake akwamĩte akauga gĩturwa kĩu nĩ gĩake kũrĩ na maũndũ mangĩ megiĩ zoning ona nĩ korete kĩrehe kĩenji mũtĩ kũrĩa mwena wa ODM maũndũ macio mothe nĩ tũkũrora na nginya ũhoro wa Linda Mwananchi versus Linda Ground Sifuna na Oburu Oginga macio mothe nĩ maũndũ makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri ũyũ na nĩ tũkũmarora nĩ tondũ mothe no marĩ shape ũteti wa bũrũri ũyũ mwerekera-inĩ wa 2027 Gordon Muga ndå akiona ageni itå nä marä gukinya mbere ya tuma introduce tere reke tumenyithie andå horo wĩgiĩ cheza kidogo nigetha ndĩma introduce macoke mageithanie twakũrĩra hau nĩ gũthiĩ marathon ĩmwe kwa ĩmwe so na mbere nene rĩ andũ nĩ maingĩra harĩa ha *770#
ona mundu aingira hau ri kambe hingure yakwa gikarikia mundu ndekuma tena kanyamu star 770 hash etagwo cheza ona weka uguo ri iragutwara kwi menu ya cheza wakora cheza vieta cheza sports cheza box na niĩ ngakingira harĩa ha cheza box ni option 3 iyo ndiendaga mathabu maingi ati kumenya uhoro wa mathako uhoro wa mubira no ndi timu iriku irathaka na eri ingi kuma hu ni gukora box 1 box 2 box 3 na box 4 woye box yo imwe random no 1 2 3 kana 4 no uririkane harĩ box ici inya igĩrĩ nicio cina kĩndũ igĩrĩ itire kĩndũ so wafanikiwa kuoya imwe ya icio igĩrĩ cina kĩndũ ukamenya ni ukuinuka muhuko waku wi muihuru reke njoe o imwe ndigũtinda ngĩanĩrĩra nĩ rĩkũ ndoya haya ndathi uguo ndarĩkia kuoya box ira ndoya ri ndatwarwo kwa M-Pesa njikire pin yakwa nigetha marenge mbeca ciakwa cia guthaka ndekira pin ri bas riu njeterere message ira ngucokerio ndahotana ngwiro congratulations ni wahotana mbeca cigana ona na cigukorwo nginya na kodi na ni igucoka i-reflect haria wallet ni ya cheza noguo ngibatara guciruta guthii haria option 5 o withdraw no ngenda gwikira mbeca wallet ni ya cheza uguthii option 4 so andu aria moragia ni ciakwa ndareti na igira M-Pesa ni tigira M-Pesa ni cikaraga wallet ni ya cheza kwina option ingi Gordon cia cheza vieta wahona star 770 hash no ukora option ingi wahinya option 1 irakora cheza vieta ni kuria ndore menda kubukia gatege no riu ni undu wa maundu macio mothe nturikitie kumeheria uhoro wa gutindo wika guesswork no kuhura star 770 hash ukagira ciringi kana rimwe ukahurira maita mere makiria wigireire oginyagia maita ngiri imwe koguo no kuhura star 770 hash na ningiri guku gwa cheza option ti imwe koguo ungikorwo wendo thakaga vieta hena kindu kigitagwo cheza sport cheza sport urathi hari ha star 770 hash igagucagura mifira ugakora option inya quick bet single bet multi bet na jackpot hari quick bet urakora mifira iratha ko rugurwa mathaa 24 ukagira ciringi igana rimwe igagucagura mifira iria yothe iratha ko rugurwa mathaa 24 no kamukira mbeca ciaku thiini wa wallet ya cheza single bet na mufira urathi na mbere thaa ici wa Arsenal ungigirira turungithi hau uhure star 770 hash igucagura mufira uratha wa Arsenal thaa ici icoke gwikirire odds iria njega muno makirie kwerekana ni guthako penalty kana guthako ni gukona red card kana gukona yellow card ni gukona kona cigana maundu macio mothe no uhote kumathaka thiini wa single bet hena kindu kingi gitagwo multi bet uracagura mbeca iria ukwenda kuigirira we mwene na mbeca iria ukwenda kuhotana we mwene koguo no kuingira no kuhura hau star 770 hash ucagure option 2 uthi haria option 3 ha multi bet na ningi muico muthia na makiria ri hena kindu kingi kiega makiria hari mundu wothe ukenda gucenjia muturire wake hena kindu gitagwo jackpot jackpot ni nakinyagia ciringi milioni igana rimwe no kugira ciringi igana rimwe ucoke weterere yae gucagura mifira 17 we no gweterera mbeca ciaku na wahotana mifira 13 guthi na iguru no wihotane milioni 5 milioni 10 kuringana na bonus ciria cigitwo thiini wa jackpot koguo muthikiriria ndukayagwaga mbeca no arehire fithi urahara rudu gaikaro ta na mbeca kwina cheza na hare ha munga ni ndagika imwe ukihotanira mbeca au atiri gutinda ugieterera au ha cheza box ni andu anaihenya muno makiria na ungikona kiuria kigie cheza hihi no watuma message yaku ndina choka kando na menya mbeca iria wari akuria ciethie hure 0800 00770 hure 0800 00770 na beo ndurariha onake ni toll free uhure nigetha utaririo ni andu a cheza haria ungikorwo ukwamite good rũrũ twarikie no cio wa cheza rĩu tũrike ũtetine na hwainĩ wa mũthĩ Gordon rĩ tuna ageni atatu na nona iruga nĩ rĩũke rĩrĩ nĩ rĩũke rĩrĩ ũguo marĩ ingĩ rĩ noguo ũgĩwe microphone gũkũ ndona microphone atatu gwetha ingĩ no for now rĩ reke twambe tũmanyite ũgeni na twina haha tũriganĩte na David Gĩtahi mũnengere microphone nĩgetha nĩ egũtũgeithia na mwena ũrĩa ũngĩ twĩna Kĩmani Thambo na mwena ũrĩa ũngĩ ndĩrona wakiri Bio wa Kamau. David Gĩtahi. Yes bwana Jeff. Karibu sana. Asante sana. Ambogeithie andũ no kĩmere David Gĩtahi no aumĩte kũ ĩni. Nĩngwenda kũmũgeithia especially Jeff na thuri ndakora gũkũ na njokie ngatho nĩ tondũ wa kamweke gaka mwatũhe nĩgetha tũhote gutereta tondu gwitereta ndwene gugithondeka ndugu niguo koguo mucio uyu gotugina utana ri
nä tå igwo tå tanahekä irwo må no tå kä geithie andå aitå a kå rä a kä na ngobu nä njå ä aingä nä manatwä rorera tondå niä nda wa kå rä a kä na ngobu nä kuo njiarä irwo ngathomera kå u mahinda maingä nginya gä thomo gä akwa gä a form 4 ngakiuma hau ngagä thiä gwetha gä thomo kä education mabå rå ri mangä na finally ngagäkorwo ngä cokete gå kå må ciä å witå wa Kenya wä akä na ngobu kä rä kå kä na ngobu ndĩreciria currently nĩ Kĩnangobu nĩ ĩmwe no hĩndĩ ĩyo ya tene tauga nĩ South Kinako ndorio tondũ nĩ kũrĩ matũra ma Mũrũngarũ kũrĩ Njabinĩ nĩ kũrĩ itũ nĩ Mũrũngarũ itũra rĩtagwo rĩa Kĩhumbu formerly rĩoĩkaine Olmagogo nĩ kwa Ng'ang'a wa Njoroge Ng'ang'a wa Njoroge nĩ mũrata wakwa kona gwitũ rĩ ngwĩciria nĩ tuge tũreretwo hamwe na ciana icio koguo nĩ tũyaine tũthiaga kwao magoka gwitũ tũgathoma kanitha ĩmwe koguo tũkĩrĩ andũ hakuhĩ mũno niĩ nani gwitũ nĩ Gĩthabai ũguo ndĩ wa Kĩnangobu kĩu no nĩ niĩ ngĩambaga gũkinya mbere ya mũkinyĩte gwitũ no haha tũkuhanĩrĩirie mũno na raini icio cia Magumu na tithĩ tũgĩũkĩte ũguo Kĩnangobu South tũkahakana harĩa na Rari kana kaunti ya Kiambu harĩa Soko Mjinga. Good. Pleasure. Thank you so much. Thank you so much. Kimani Thabo. Oi. Karibu sana. Asante. Lini? Geithia andũ aku. Ona ũkĩmere nĩ ũgĩũkire gũkũ nigetha mathikĩrĩrie ndereti. Thank you very much. Ugo wajita jita Kimani Thabo. Ũngĩgĩtũmĩra mpesa ũkorĩra ndĩkĩte Steve ndukae gũcikwĩka reverse. Aca. No nĩ njĩtagwo guo. Na gwitũ nĩ kũrĩa Olkalau, Nyandarua County. Kũrĩa kwĩ number election. Bũrũri mwega ma. Wa iria nyama na ũkĩ. Tũtikoragwo na ng'aragu kũ. Na nĩkuo headquarter ya county. Na nĩkuo headquarter ya county. Na nĩkuo ndauma. Tondũ shughuli nĩ nyingĩ mũno. Na andũ a gwitũ Karau ndamugeithia mũno. Ndamutiga kuona ndamwena ndiroka gũkũ kwa Inoro. Ndoka gũkera twĩna Jeff Munga. Nigetha tũrung'e igĩrĩ cikoni bũrũri ũyũ witũ nĩguo wenda tũngĩũthondeka kũu nĩkuo ngĩciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kaga ngacoka tũgathamĩra kũndũ gwĩtagwo Ngorika ngathomera kuma 1 nginya standard 8 ngacoka ngauma hau ngathiĩ hau Nyandarua High School harĩa Rũriĩ no kũu Nyandarua ngathoma ngacoka ngakiuma na nja gũka gwĩthoma gĩthomo kĩrĩa gĩtakoragwo Nyandarua nĩguo ona kono tũgwĩtwara thank you very much. Asante sana. Wakiri Bio wa Kamau ni ũyũ we ngwĩciria ndũrĩ mũgeni mũno gũkũ gwitũ no korwo ndũrĩ woka radio wa Noka TV ni ũhoro wa mocio kũndũ gũkũ nĩ ũkũĩ biũ geithia andũ aku Jeff reke geithie mũthikĩrĩria wa Inoro mũgeni mũtare bũrũri wa Kenya kana enja wa bũrũri wa Kenya nĩguo na makĩria geithie andũ aku makũrĩa gwitũ Juja mwena wa Kiambu County ndĩ mwega na Ngai nĩ atũmenyeire na gatũhe ũmĩrĩru na tũnyitanĩre na twendane na tũrutĩre bũrũri wa Kenya wĩra na tũkũrie matũra maitũ. Ngai amũrathime harĩa mũndũ arĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũnyihie hwaĩ hamwe. Thengi mũno na tũtambĩte kũrora cia bũrũri reke twambe tũrore ũteti wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya tũkĩambĩrĩria na mũthuri ti David Gĩtahi. Ici nĩ tũnyitĩrĩire gĩturwa kĩa mũnini wa president no ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere rĩ nĩ ta mwona ũrĩa ũngĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM gĩkĩ kĩrathagathaga ũhiki wakĩo na UDA nĩ ta marenda gĩturwa kĩu kũngĩtuĩka nĩ gĩgũthiĩ rĩ na gũtuĩke hihi thirikari ĩno ĩho no ĩcoke rĩ Mount Kenya gũgũtigwo kũhana atĩa? Nĩ ngwenda kwaria na njĩra nguhĩ mũno njuge atĩrĩrĩ Mount Kenya tũngĩrora ũhoro wa GDP production tũngĩrora ũhoro wa wonjoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ Mount Kenya nĩ gĩcigo kĩnene na kĩgitĩrĩte na andũ nĩ moragia nĩ gĩtũma gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩkorwo nĩkĩo haswa kĩrarongorerio gwakinya nĩ ũhoro ũkoniĩ ithurano. Ithurano nĩ ũhoro wa ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri koguo hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka ta rĩu ũguo kũratuĩka gĩtĩ kĩa deputy president kĩrĩa arĩkĩo ithuĩ twaheanire thĩinĩ wa na thirikari ĩno ĩkuo tondũ gĩtĩ gĩa president ithuĩ ta bũrũri ũyũ witũ wa Mount Kenya nĩ twaugire tũtikwenda gĩtĩ gĩa president
no nĩ tũkwenda gĩtĩ kĩa namba 2 nĩ gĩkĩrĩa gĩagĩthire rĩrĩa kĩarĩ na mũtongoria witũ Kingpin apparently ũrĩa nĩwe mũgathe Rigathĩ Gachagua agĩkĩeherio mũthuri ũngĩ wĩtagwo Kithure Kindiki nĩ witũ na nake nĩ akĩrĩ gĩtĩ-inĩ kĩu rĩu ningĩ kũngĩkinya handũ gũtuĩke nĩ tũgũtunywo rĩ ithuĩ ta bũrũri wa Mũgĩkũyũ kana Gemarĩ tũtikĩrĩ akĩĩgu nĩ tũĩ atĩrĩrĩ harĩa mbũri yanyitirwo rĩ nĩ gayanagwo kana nyama yanyitwo rĩ nĩ kũrĩ ũrĩa agĩrĩire nĩ kũgayanwo na tukirora ũrĩa agĩrĩire nĩ kũgayanwo rĩ ĩgayanagwo na kĩndũ gĩtagwo numbers thĩinĩ wa politics koguo twambe tũũrie atĩrĩrĩ Gladys Wanga kana ũrĩa ũngĩhingio kĩrongorerio rĩ nĩgetha arehere mũgathe muthamaki uria wigite-ini kia bururi muthenya wa muthi President William Ruto nigetha mutue munini wake ri niki oka nakio versus namba iria muti Kenya ingimuhe no o tukiaria maundu macio mothe ri twambe twicirie na twicuranie nginyanagia hau tukinyite tuteithikite atia ni giti gia kiria hari hindira Gachagua aikarire versus hindira Kindiki aikarire kwina faida nene muno tukuretwo tukiona giti giki kingitweherera ri gwi kindu tuorio nekio muno tondu angikorwo ihinda riri gutikirwo turagiteithika nakio naguo ri ni kunyarirwo turanyarirwo ki biashara ri tukanyarirwo gi thukuru ri tukanyarirwo ki afya ri tukanyarirwo maundu maria mangi mothe ma muturire ri gutire ciana ira tariu ri ni makire muno kuona ati capitation ya thukuru umuthi thirikari yakerekereria yugire around 7 billion ati kwi mwana ukinyirirwo ni ciringi 188 no giciringi 95 na niratirerwo agurirwo mafuku na maundu maria mangi mothe ma mwana wa thukuru riu kinjire atiriri giti giki twina kio ri as long as president ni William Ruto ri na tutari na kio ri twina faida kana twina faida ha kwari it's good for nothing. Haya kaba gwikira tutari nakio tumenye tuikarete uguo twagio teithio. Haya muthuri ti thambo gitahiari uhoro wa value ya giturwo kiu nikirongerera value thiini wa gitaru kia Mount Kenya kuringana nawe as far as kieti kiu ni concerned thaici tutirona bata wakio more or less no tuge mundu ria wahithirio giti kiu toneta kuhithio hithirio togitia kiri giake kere kia Rigathĩ Gachagua atuikite mundu wa kuhana tari kugemia tondu uhoro wa kugemia urauga atia ni hari kiugo gitumagirwo muno gina kindu gitagwo flower girl tondu Rigathĩ arutirwo hau giti-ini kiu tondu ni akuraga ritho indo ikigayanwo metha-ini ya kugayana indo ni augaga ehi giki ni kirari gitu na gitiguthi naku undu ucio ndurahanika riu undu ucio ndurahanika undu ucio ni uria munene aiga niguo guthia na mbere ni turenda giti kingikorwo gigithamaka kuringana na kuri iria turutaga tarithi turorete kura milioni 7 icio tikura cia kuigino acha na we are not less titigata tiradwa nini muno hari siasa cia Kenya ni twagirwo gukorwo tukigairwo indo kuringana na muigana witu. Okay wakiri ni uyo ndiyo kana murugamo waku no ucio kana ni different giturwa giki kia munini wa president twina kio na tutari na kio ri hari value kirongerera hari gitaru kia Mount Kenya muthikiria wa inoro ingenda kugweta undu umwe gite kia president na kia munini wa president gite icio ni cia bururi koguo deputy president ndathuragwo athie agateithia rugongo rumwe deputy president agirwo gukorwo agiteithiriria bururi wothe ateithie president kuramata na gutongoria bururi wothe oguo ndagika eno Professor Kithure Kindiki hau aranyitirira president akithamaka bururi-ini wothe oguo athio na thiini wa Mount Kenya region kwina maundu president kana thirikari ya Dr. William Ruto yagirwo gwikira mundu wa Mount Kenya region oguo niguo areka akorota athi mwena wa Githumo ta deputy president wa Republic of Kenya agirwo guthia akamukirwo ta mundu wa bururi
athi na kwa rwongo rwa Kenya ona guru agiru guthi kwa mukiro ta mundu wa bururi ko Dr. Kithure Kindiki ti wa Mount Kenya region eika na niho andu mahitagia makigweta ati hindi wengi ng'ani arare wa Mount Kenya deputy president agiru kwa kirutira mundu wothe bururi o toria president araruta ndagathi rugongo rumwe aganie ruria rungi koguo ri ingiuga atiri uguo Professor Kithure Kindiki egitini kiu uguo niguo kwagiriire na president uria wa mucaguri atarara mweheria atari araiga ndagiriire ndarona akiruta wira wega ona tungitinda tukiaria tukiugaga ehe turahinyiririo ni undu wa Kithure Kindiki agirwo kweherio tutindu turaiga tondu deputy president ni mucaguru wa president na ni ndingiona handu Dr. William Ruto ekire uru mucagura Kithure Kindiki mwena uria wothe imite kwa no Mount Kenya region tondu ararutira mu Kenya wothe wira. Good. No uga wega uhoro wigie ati deputy president afati gukorwo kirutira bururi wothe wira kana akinyitirira president guteithiriria gutwarithia bururi na mbere. No tuonaga ma minister makiamurwo mamuragwo na regions mathi marutire thirikari wira but at the same time makorwo makirugamira interest cia andu ao tondu ti andu othe mangikihota kwamurwo ma minister. Hihi tucoke kuri we bwana Gitahi. Yes. Gukorwo na giturwa giki kana gukwa gukorwo na kio ri ni guka affect uri andu makiayumiria guthurana 2027 gicigo giki gitu gia Kenya ri no nyata na thi muno ni ngwenda kwamba gutitirithia kana gucokia ciugo cigana ona kuringana na uria wakiri uga juge large and by ni gwitikirania no wakiri uga gitikia president kana kia munini wa president ni giti kia utungata thini wa bururi no angikorwo we niwe munini wa mutongoria wa bururi andu aku maranyamarika ng'ombe cikaiyagwo ta gwitu kina ngofu cigathinjagwo tuko wici ukongerereka andu aku biashara makahurwo yani andu aria goodwill andu aria matumite okro ina gite kiu tutumaga mundu haria taru ni tondu ndetha gite gia kina ngofu constituency dai magikahe gite kiu nyingire bunge gakro de murugamiriri wao whereas we know ati gite kia bunge ni gite national koguo ri in as much as ni turenda kuga ati gite kia deputy president ni national koguo gutire na thina kikro kihokana gitari hori largely siasa citu cia bururi uyu they are regional, they are tribal, we cannot escape that fact na ni dihithaga ni de mukabira na bemwe nyambe ndetere ruriri tondu kuni ku thakame ya kweri nyambe ndetere ruriri tondu ni kuo njiaritwo maundu macio mangi mothe ri ona ndathie kuria kungithiaga ri thiaga bado de wa Mount Kenya na nikio ndoragwo uru na nikio ndu maiguaga uru na nikio hiya ndu matuhuraga koguo that fact you cannot escape from it. No perspective ya wakiri ni tofauti na ithu tondu ni enda kubibesi muno thini wa watho jugi atiriri gicoka haria uga giti iki kia deputy president value ya kio ni deliverables kiria kiratu deliver hari ithwe na kungigakorwo president William Ruto a Kenya hihi na njira imwe kana iringi ni mona ni wega acoke atuike niwe president kwaria ma gutire undu tugateithika naguo tondu angikorwo tha icio tirateithika ri na ni hindi ena mugikuyu witu haha rita ria mbere na ria keri ri how else do you expect are the more krobe maundu mao and we have seen it and we experience it koguo the fact will not change as long as we have a presidency of William Ruto na tikura ndahura thirikari nikio ndiragweta ritwa in particular a presidency of William Ruto and whoever will be the deputy gitekiwa akroke just as good as zero as nothing right now we are not gutiro rato teithika tutagira tuteithia naguo na gutiro ndugia twakro tweterire muno ati tondu hihi nikio ne mundu ukituka deputy president asha atire bona thabo hidiria Mount Kenya kana andu Mount Kenya matare na mundu wao haria mbere akorwo itha akorwo na mbemo kana namba igiriri ni mekwiyumiria guthurana kana mekuga ni andu angi marethera wira behavior muhuri kura wa Mount Kenya actually they are kuingata
mugikuya thia voting out na ngicoka hau ake bwana Gitahia umwe giko kiugaga inoragia haria igwite inoragia haria igwite na giti giki no ndigwo niki kirendwo ni andu a ODM ako gititeithagia tondu akiriye ukiugite atiriri ati mundu ni national koguo it doesn't matter who has it giti giki kiraruirwo tondu andu ni maramenya kioyo ni mundu wao andu ni meguteithika koguo hindi akiroyo ni mundu wiki na mundu witu na tutirona akideriva kana agiturehera indo ciumanite na giti kiu no tukaga bata wake na ora tugeka ni atiriri njoke haria kunjuritie tondu tutirateithika hindi igakinya kumira ni tukaumira tuingate uria ndakwira mwiko ni kuingata ingataga no ndungi riu ni twanjitie kuona taru kuria gwitu karau ni manjitie gutengera kuo na tubia twa mihuko icitagwo handouts we are above handouts tondu handouts iko cicio cia muthenya umwe ithu turenda mbeca kana twikirwo maundu mari tuheaga mbeca cia umuthe thani ya muthenya umwe ndingikuhunia forever thirikari ni ratunia indo ciho tondu indo cio irakiheanwo irakiuma ku thirikari ina indo no ndicirutaga hindi iria kwagiriire na uria kwagiriire irutaga ho hindi iria irenda favor no riu na ithu ni tuhigite okay wakiri ndaigua aya ta makuithie murigo muno uria wikarire giturwa kiu kuona hihi ndareka uria andu magiko magitanya no twarora Mount Kenya kwina ma minister in fact ni thitu na ma minister ringi wira uraga kurutika niki uiguike kuria matura-ini agiko ni thitu heto ma CS ringi ma PS ringi tucoke tuturanire na giturwa kia deputy president kai mathiaga gutuga kwene magatiga kwao gwete Jeff muthikiria wa Inoro minister athurwa kono wa mai kana ni wa energy ndathuragwo ni ndu itura riake athuragwo atungate bururi wothe including Mount Kenya nginya Mount Kenya nginya kuria kungi gutari na thitima kana kuria gutari na mai aikono wa mai aikono wa health agirwo kurora thibitari ciothe iria ciagiriire taborugamire hau minister wa energy etagwo James Opiyo Wandayi hindira hiru giturwa kiu ri tuiguire auga ngani aga bilioni cigana cia gutwara thitima Nyanza aga bilioni he kigina arutire we na akiuga ru tondu thirikari-ini 2.5 akiuga ru tondu ni njikarire giturwa giki ru thitima ni ngumuingiriria kauti ka mwene ndingigweta ati kau ni ka mwene ni gutwara kuria gutari na thitima tutingitwara thitima kuria kwina thitima ndungithie gwakia mwaki thabo ne gutwara kana kara kwina thitima ndungithie kana na ijitikite ku interject nyogoto aba mwenderi reciria ru ne direciria gwitu kihumbure kanitha-ini wa kihumbu tondu andu ona kina ngobine maragithikiriria ri wi kanitha-ini wa kihumbu mwena wa motho ri ni turi thitima mwena worio ri gutire thitima nwanyita koguo ri na toiria itutu bururi uyu wothe nginya engineer nginya kuria gwitagwo ndunyu njeru nginya kuria Kitili tungikora ni ndiraria na uhoro wa gwakwa wathie ma constituencies maria mangi wi kundu gutari thitima previously no kore na mawaziri a thitima na tugakoragwo nginya na last miles hindi ya huru na cikingira cigwatagio nginya manyumba ma nyeki koguo ri hindi ra Wandayi aingirire immediately nigetha kuonania riu nio mena gitini ka mwene kiugo kiwagweta 2.5 billion which was given to him as a handout to the Luo community ciumire kuri thirikari aitumanaga kugucia mbeca icio nike maitwikire thitima kuria gutari tondu athio tutikiri nacio wakiri twarithie point yaku riu na mbere ngwendaga kugweta atiriri kuria kwina thitima gutingithie gwikirwo thitima koguo ri kuria Wandayi minister atwarire thitima ni kuria gutari na thitima ihinda riu kuria kungi na gutingitwarwo ati guothe muthenya umwe no muhaka gwikwo na matena na matirifu taru uraigua bwana Kimani akigweta Gitahi kuria kwao gutari na thitima ni agirirwo gukona akigikinyia mateta macio gwi thirikari tondu kuria wikarite akorwo kwina thina ri kinyia
mundu mwe tingai ati akone arona guothe ati akamenya no atumuheire maripoti kurigana na matura maitu tawe ndaigwa gitahia kigweta agweta herugo mwena kwa gutari na thitima no mwena ugwi na thitima koguo gutari na thitima ni gukumenyeka ungikorwo nawe ni urera thirikari riu athurwo guku gwakwa gutire mwena kwira mwena utari na thitima na ni gugwikika uguo no tugi atiriri no muhaka gwekwo okundu na itena gutire hindi ukuri ati unginyitanirio o rimwe oti ukorwo guothe na tucoke tugi atiriri ni ndaigwa gukigwetwo ati mwena wa Mount Kenya gutire ndurekika ucio ni uhoro wa kumakia muno tondu ni ndirona mau road igiakwo na tondu riu gitahimite handu haragira arakinya haria mau irakwo ri ndangimenya munene wa bururi president Dr. William Ruto hedi arakinyete mwena ucio wa Juja na aracoka arathii nginya kuria Murang'a na kuu parapara ni irakwo niturathire handu amwe turakora he cukuru yake tunekarika mwena ule wa Nyasaba turakora kwina thibitari irakwo na athi na mbere na aroka araiga he parapara ingi ithukite muno ya haria Kibo matagi-ini na araiga iyo ni guthondekwo na ni guthondekwo era twikire kumugikinya mweri wa 10 ni gukorwo ajiria guthondekwo tono mwakara ku mbeca ikigayo ni bunge tunyite ati gutingirwo gutio ndurekeka no haitangenda kuga ni atiriri ati Kithure Kindiki acagurirwo itura riake to riu acagurirwo ni ndu wa bururi wothe na nikio riu andu makigucania makiithe tukwenda deputy president okeru witu ni ndu wa gukorwo tukiuga atiri ati acagurwo ri agathi wa itura riu agiri gukorwo ati atuika amenye ni atuika wa bururi wothe kuria guothe kwina mathina maenda kuhingio niwe na president uria wekuo na ithui ni ithui twagũkorwo tukimona twi maitho mao turi atongoria tukagweta gwitu tugakaya tondu yakaya na umenyekaga ni nume kaiga gwitu ni tikwega ndutware report iyo na ni ngwenda muno gitahi ucaranie na deputy president wa Kenya ni akoragwo mundu wonekaga uguthi umone no mwira atiriri gwitu Kinangobu ri munene ri ni kutiganeirio na ni ukaigwa ni agakuhe kanya aguthikiririe ni mwarimu yakwetwo akirutira wira aruto na aciari kuria guthikiriria na akuhe na akwerereria hiye gukana ku na arore maundu macio atiri wakiri nguhe example imwe ya ndaraca ya nithi ndaraca ya nithi iraneirwo maita maigana na ku ni ngome ya Professor Kithure Kindiki kayo nake atarahota kulobi project cia kuguna andu ake ndagweta atiriri oundu na ihinda riaguo tondu no twende gwika maundu mothe ona no twende mundu wothe akorwo na mai muthenya umwe tu thitima no tugetwara kundu guothe no kuhoteke gwi kundu kuretio ndawa cia thibitari tugwika atia nigetha tondu kigina kigayagwo na gitiganaga tondu mbeca iria cikayagwo ikigayo thiini wa budget citigana gwika maundu mothe o rimwe ni tugi akorerekera Tharaka Nithi hau kiria ndaraca wi hau igithondekwo no kuigwa ningi mundu ngiiga ati thibitari gutire ndawa no akirikio gukorwo na budget parapara nayo ndirathondekwo no gutio ndungika hingo ciothe gwikwo ndu umwe no rike muthenya umwe nikio gukorwo na budget ri ikukaya na allocation ici ni cia farafara ici ni cia mai ici ni cia githomo ici ni cia kiria kingi tondu gutiukagirwo rimwe thirikari ikauga twathi gwaka farana weka wega budget agaya budget ni andu arĩa me bunge ni abunge kugwa Professor Kithure Kindiki ni kuri mubunge ni kuri niwe tungiragweta atiriri ndaraca iyo ni athiite ageka lobbying yayo agetia mbeca ni agaithitie mbeca cia guthondeka ndukae kugaga wira wa munene wa bururi ate kuya nginya mwira wa mubunge wa MCA wiku wa governor wiku aca mawira ni magayane wira ucio ni wa mubunge wa guthi gutetera ndaraca iyo na nigetha akigaithia mbeca kuria korota akaiga budget igikirwo ni ndirarora no umenye guti hindi deputy president athia wikana na bunge makigaya kigina kia bururi ni magayaga we emwe wa executive makanengera executive ati new executive twamunengera kigina giki no mubunge nowe uwi gataraca kau tono utindaga itura ririku nowe constituency yake niyo nowe maitho ma andu aku Nithegio ndaraca ya nithire ona ngoda okay nigetha urie kiuria giaku ri wakiri ni kuri project cia mobunge na ni kuri project ikoragwo
chini ciitagwo ni national government Sure. okon ta mega dams ucio timo twira wa mobunge na ndeciria ndara cio yani thiera fall under project icio cia mega project ya national government heana submission yako nyina ngwenda gucoka hau akiri ikano wathora temera muno iro na muthuri mwikindire ku niturite kuigua ati andu a ODM makiuga atiriri maga kuheo giti kia deputy president ri no maconcede ona maruge ni makarugamia presidential candidate wao. Their party leader is on record saying a very popular slogan iraua tunataka power, na akasema hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana gikirwagirwo tukweri waki ndio na kira gwiciragia tungiacokeria wakiri na njira huthuri wakiri arauga atiriri ithu andu a gwitu Mount Kenya twambite na kinangofu gwitu ri tondu gwe faraciraniirwo maita matandatu ri cikaranchwo mweno no yungiri thitima cikeranirwo ri mubunge witu kwamenyeka president aroka itinge cikarara cigikirwo ri nigetha president yoka kona kweli thitima na cikiritwo no ciauma gutire waya cire cia tambio ri wakiri yakitwire atiriri na njira huthu as a matter of policy reke tobe to postpone taxation kuri gicigo kiu gitarenderwo development muthenya ucio wone hinda riakio riakinya ri tondu tikinyu kuringana na wakiri tikinyu kugo tobe tuthie kuria Ruo Nyanza tucoke tuthie kuria kungi kuringana na development uria wakiri araciga ithio tutarakiheo development ri tukamba go postpone ro kuruta igoti tondu gutire hindi tungituka ni turaruta igoti hamwe na andu aria angi na particularly twakwo ithio ni tura contribute igoti riria inene to a tune of almost 30 to 40% GDP growth thini wa bururi uyu then tutukaete ithio turikara tuikonotete tutirihagirwo maendeleo tondu turia Mount Kenya tondu hihi andu manetagwo professionals ri ODM ri ni marokire meto experts marakinya gicigo kia waratoragia thitima uringira atinia kiria kingi na muheani wa mbeca ni wao cigatinio cigatwarwo ithio Mount Kenya ri ona ithio basi ni tuge postponerwo kurutaga igoti wona gwakinya riu ni twathi Mount Kenya thirikari urete Mount Kenya kumi turekirire mai ciana ni rathoma thibitari ciohire ndawa maundu mothe ni mega riu turore Mount Kenya tukanje kuruta igoti twakurutirwo we no tiku na Kenya be njuge kiugo kimwe gutiri hindi ugiuka gutwira uhote ku dissect ati kwina wira wa executive the president na mobunge me believe mobunge ni representative of the national government na niwe wena rutha rwa guthi kuhura mirango aingira kroni gwa Kenya aingira kroni gwa Kenya Power aingira kroni kuria kungi on behalf of the people wabici aramigutha haria eheagwo mbeca the national government gacunje gaka gato minister ri nditwe to minister da to president to deputy president ni gacunje kanini muno gatikinyitie andu 30 gatukete ni karakua amakiria ma million 52 meciria hiyo ni kitu hatuwezi kubali kuendelea asante ndecirie ni twa rest iyo eke turiki nayo kana wika undu kwenda ni ngwendaga kugweta na njokie gitahi ngatho tondu ni arikia kugweta kaundu kega muno makiria ma wira wa mubunge ti deputy president wagirwo guthie kwa Kenya mubunge ni wagirwo guthie kwa Kenya athi ma ofisi maya mothe magirwo kwa magiteithia muingi wa gwake ahura mirango amoria atiriri ni ndiraiguire kigina ni kiragairwo gya gwaka barabara wewe ri nikimureka na ni nyumo gwaka barabara iyo ndarase ya nithire ni nyue Kenya mwagirwo gwaka tondu ni national road na agirwo kwa docket-ini yanyu niki mureka ni mathiete na niho gitahiyagirwo guthie kwi mubunga wa muri atiriri mundu tondu niwe maitho maitu ri niwe maguru maitu ri ni uthiete kwi honge iria cineagwo mbeca ni thirikari nene magakwira gutire na mbeca to ko mubunga nyindari athii no ndigokiuga ni moruwe gutirire mugitura ati gutire mbeca tukionaga witangiki uria wi wabici ya deputy president ucio na tobe tucokaniria uma ti deputy president muthure ucio no akurotwo na karoguo na tomata uguo akagucio nigetha twike riri ihwa ria kwinyo ria kwenda angitwika atia ciana ni iraga mbeca cia thukuru ni bridge no gukua marakua promise to maita hakuhe manana ndigakwo ne hau na no ni ndiraona ciarera gutura rira iguru athiga na ndege inya haha ni thiraka ni thikwake
then uturi ati ni mubunge. I mean, it's Aya. not possible. Haya, reke tutigane na cia professor tondu akiri gituro-ini na niwe munini wa president for now. Ndika tugucoka he wakiri nigetha tucokio. Wakiri broad based government hinde yathondekirwo ni atigire casualties nyingi muno, especially thiini wa Mount Kenya. Andu mari maruta wira muno Ndindi Nyoro, a Murango akora Kirinyaga niwe wari ciamani wa Ngirigaca, Agaceri, senator akora Laikipia wa Kiambu, wa Nyandarua akora gwitu Methu. Andu acio the hinde ria gwathondekirwo broad based government matigirwo na nguraro njuru na makieherio thirikari-ini. Na rutha ici kira giracirirwo tha ici ni uhiki wa kiama kia UDA na kiama kia ODM. ODM mari na demands ciao, marauga bare minimum marenda giturwa kia munini wa president, na macoke mathukirwo iturwa ingi cia ma minister na ma PS nigetha makorwo na power ira yagiriire. Urona uhikio kana arrangement ino irathie na mbere egutiga uteti wa bururi uhana atia, egutiga casualties ingi cigana? No wega muno Jeff, gwete thiini wa bururi wa Kenya gutire andu meragwo matingitongoria na gutire kabira kana ruriri rutangituika minister kana president thiini wa Kenya. Koguo twitikire atiriri bururi uyu tu wa Mount Kenya region ika twitikire turiingi muno na ithuothe nitugirwo ko tukiheo chance ya gutongoria kuringana gatiba itu, but na tutige kwiyenda kuga atiriri na tutige kwiyenda kugaga no ithui tumenyage kwina andu angi. Njuge horo wegie broad based government ne jitikire kuma ithoini ma gatiba tondu kitagwo freedom ya association, andu kunyitana we hau thiini wa gatiba na tugithondeka gatiba eno twamihitukire ni rwa mundu wothe. Tutie kuga ati gitene kia ng'ania eika gite kiu no gioke mundu ungi na ringi atongorie na njira yagiriire na atongorie ringi wega. Tutie kurehaga mbara ati ni kwagirire casualty, gutiru tangieherera uri ungi kwiragwo ciganagira gikomba ni kwehanirira ni kwari na thayo ukiehanirira na tunyite wega muno atiriri gutire mbara ikoretwo Kenya. Gutire mbara ya ruirwo ati broad based yoka te gukigia na mbara andu magikeingatwo aca tunyite uria wacagurirwo hindi iyo ni sawa na uria mucagurani kana uria waheanire giti twagwo kwiuria ati thiini wa kiwatho ri ni muheru thara wa gucagura andu acio aiko ni muheru thari watho ucio ni ithu tuthondekete tondu ria twathura ambunge tumathondeka watho ri na wetikirika ri tondu korwo watho ucio ndwitikirikite ri niki kigirite andu mathiga otiriria gatiba kuga gutiri gukora thirikari te thiini wa gatiba ya Kenya. Broad based government ya gukorwo ya gucaria thayo na njira eno andu othe maiguage atiriri ni methini wa thirikari na mbere-ini kiria giatumaga andu mokanire kana andu makamenana ri ni gukorwo githurano gie kuo ri aria mahota na mathie moya thirikari ri magatiga aria angi na nja tondu ringi ni anini na ringi matire na uhotio na wa mbeca kana matire na namba nene. Twagirwo ko tugicagura andu othe nginya uria munini uria utarahotanite githurano ni ingire githurano-ini ona akerehe ugi wake thiini wa thirikari nigetha thirikari ikorwo ikindu kimwe. Bata munene ti utongoria ta bata munene bururi ko ni urakura hamwe ati gutire mwena wa bururi wa Kenya uratigwo nja. Twagirwo ko tukiendana ta andu a bururi umwe na tukaiguaga atiriri ona ngingi mukona minister ona kono akapirere kuri ni aratungata no tungiuga atari tungataga kwao ri twekira ukabira ucio ni bururi wa Kenya turenda kunanga na twaje kuunanga twata gutukura na twara turigite gutukura na mwaka wa 2007 tutingenda kiundu ta kiu reke andu othe maingi thiini wa thirikari tugakura hamwe. Mwana thabo ndori uhoro wa broad based government na ndagweta njamba cigana ona iria cieheririo nigetha areme muno uri ungi moneka ni maiguana na thirikari ri monerwo nafasi. Riu turaririo uhoro wa uhiki wa UDA na ODM na ni ukuhaneka na ni maheanite condition ciao turenda kina ugutigo arrangement yu gutigo tetu wa bururi uhana ati ni hindi gukunyitano muno kana ni hindi gukuharagana
wa mbere Kenya is a democracy. Ndo nithomete political science. Political science ijiraga atiriri. Mode of leadership ya democracy ni muthie mundu akarugama akarugama president uri ungi akarugama mugathie kuri andu mugathie mukamaiguithia nicio citagwo campaigns magaguthura uria magia na kureithia nyingiri forms the government na form government ni kuga atiriri uformaga government na drama netikirana na ideologies ciaku Ogirana vega manifesto ya ODM no manifesto ya UDA. They are very different. Different ideologies. Hindi na mundu eguthie magetha gitina mundu. Na majority makawini. Makinya ne form government. Ni undu wa interest igi akamuigata. Akarehe mundu ria mafinganaga. No ginya hage na conflict. Nitakwikira na mai na maguta. Gutukana ndiki kwikate itietukana nyani kirona atiriri mundu cia fosirwo kweheria andu aria methete giti agikira andu angi na riu nikirona ri oto hinga kwari hotwiriga ri itinganiria njetie nige kunjuga thiini wa njogo oto ria munirikana ya hingo ya moina ki na raira itinganiria njetie kuruma njogo ine yake da njogo na uhiki ucio urauga wa ODM na UDA nduko wira ithugo recidi na mundu gwitwo mundu wa Mount Kenya ti mundu wa kuigino in the politics of this country. Politics is a game of numbers. Na ugira mundu male kutha ici ni ginya broad based government hiyo function ya the president tigari uneno ya mutu wa power ni arageria muno ku the mountain taru muthi kuma na andu miro ngiri nyingi muno 10,000 akuma Kirinyaga arageria kumau na kumahe goodies handouts that do not help tondu we tandu 10,000 haha ukamahe mundu 10,000 ndurateithia ona kabongine ile county government ya obese cio ithie kahe bursary tu method tutwa kugeria ku mountain back ni tondu president ni aramenya how important is ali da finiri yake na arenda no korako no tairia baba ne ta 1.9 dikava one na ne hodrariria andu aitu hiti ndineagwo keri hiti dekane keri ithuĩ tũgũkua na harĩa rĩu tũrorotete harĩa kingpin ithuĩ gũtuonia au nĩho tũkuma naho tũmũnengere kura nĩ agatwĩra kũrĩa tũgacitwara no tũrĩũka mũtwĩra ũrĩa mũrĩkinya hau tondũ ona inyuĩ thĩinĩ wa United Opposition no tũrona mathĩna manyu bwana Gĩtahi we ũrona atĩa ũhiki ũyũ nĩ ũgũtũma kũgĩe na unit makĩria na kũrehe on board ndũrĩrĩ ciothe kana region ciothe kana nĩ hĩndĩ ona gũkũharagana twagirwo tombe tuyuria kirio kihuthu he bata wake wa githurano agikorwo we urarugama mwena uyu na ni ngarugama mwena uyu tucindane twethe uria ukuhotana then one ndahotana ri gutwike nawe ni ukubatara nigetha ngugire otherwise bururi ni ukwaga thayu twambe twitike ithuĩ ta a Kenya turi ithuothe ni tutete kindu gitagwo ethos tutete kindu gitagwo character moral character and authority na tukaga toroko twina tukaga obligations cia ukorwo ati ni turahota ku justify why do we exist as a people what's the purpose of an election if the winner and the loser comes together that is now binding two gangsters in one basket to steal and empowering them to steal you all the more taurana gikuyu ndeuga atiri nigetha maitũ aigue kure kinangofu ndeuga atiri hindi iria turari uhoro wa broad based hari nie nie ndonire mikora ino iri broad based twambe tumenye yaciarirwo niki tugika campaign iria ciari kuore ni ndari mwena wa baba na ndige ndacenjia nginya umuthi na tondu Azimio rio ku ndire acenjia ni ndire Azimio no turania atiriri siasa iria ciekagwo ni Kenya kwanza ri ciekagwo siasa cia atiriri sisi
tunapiga Uhuru Kenyatta kwa sababu ya kusalimiana na baba. Na sisi waacha hata nusu, hata sirais hata kula. Hiyo ndio siasa ilikuwa ya William Ruto. Kweli. Lakini sisi wananchi tukasikia niturahinyiririo ni undu wa maundu merekana matatu. Na uhoro ucio ugiuka ukiripuka hindi ya mugomo wa Gen Z wa mweri 24 June 2024. Na hari uria twatukateire ihinda riu kwambia kurugamia uhoro ucio tugithie thiko ithatu thirikari ikiona ni gutorio yona ni gutorio ikimenya mukoro uria ngimuru na witu ri ena haha Capitol Hill tane tumenye uria tukunyitanira magiuka makiamba makiingira Twitter accounts na all the social media cia Gen Z president yuka wagikoragwo atwaragiria utuhenia ta ciana no ndaramenya ni twagimarire. Then Broadburst was born area ona agendas ciayo kuringana na wakiri otwere niri kwihingitio na kone hingie ciothe ri makirio ki Gen Z aria moragire. The 10-point agenda is not there. So gike kari kimuici gikinyitana kimuici kiria kingi gikuguthwo kanyamo karia kia guthirwo nigetha tukorwo taru ndaigu akiria kiuga ati gutire bara ikoretwo bururi wakiri bara ria ikoretwo bururi uyu ni bara ya economy. We don't have money in our pockets. Sure. It has all been ripped out and rooted. Then wakiri okigutwira ati gutire, then we are suffering all of us together wakiri koguo ri twitikiranirie twina economic suppression, banditry na maundu maria mangi mekikite tondu na wakiri muthenya wa muthi ona no urasafa ta mukenya ucio ugitetagira mikora na gutire mucotheriria na muici anese ya kindu kimwe no ndio kiuga kindu muici wakiri we thitore wakiri we thitore negu no ikirio gitahiyo guo wa gweta we okoretwo we supporter wa baba na makiria riria manyitanie na mwathe Uhuru wa Kenyatta koguo nae no oneka thiini wa broad based government we umwe waria maramishangira tondu wewe ni we original. Baba manyitana Raila baba manyitana Uhuru wewe umwe wakenire muno kiuga ni waingira Azimio na tukiuga uguo ni wega. Riu haria hahetia ni Dr. William Ruto kuga ni anyitana ninge na ODM hau ninge ni hathuka utangikorwo wina fitina hii ya mundu ri ndungiuga uguo na reke ngwire ndukae kugaga kuhihagia riera ihehu na ugaga ninge ihio o hindi imwe njuke haha democracy ihinda riria democracy yatuikaga ni wathani wa majority against minority ni riathirire tondu dictatorship ya majority of a minority thiini wa bururi ta witu ndingirehe thayo na ndingirehe uthii wa na mbere tondu mundu ucio nakorwo ni andu anini gukira aria angi na ni mwathurwo aria aingi ni mathurana ni mahotana tugeta ruriri rukwe ni Gikuyu Kenyitana na Jaruo ni mathura mundu umwe ni megwitiga aria angi anini na thutha tondu matiria bururi uyu aca na nikio thiini wa katiba itu na Political Parties Act yetikiririe kindu gitagwo coalition ciama ikanyitana no inyitane mbere ya githurano na no inyitane thutha wa githurano cianyitana mbere ya githurano nigetha ithondeke thirikari kana irugamia andu na ni watho witikiritie na watho ucio ti muhinge ni mundu na ndukanjitwo ni igoti ritu ria katiba uraiga iyo agreement yetwarwo kwa political parties nduku 120 mbere ya general election nigetha ikare kuu na nigetha ukorwo atiri maundu ma nomination ni mapange mitaratara ya ithurano ni mipange na ni ironekana ati ithue kiama giki na giki ni cianyitana na niho gitahi agwetawe aingirira Azimio. Iyo ni coalition ya kunina uhoro ucio wa dictatorship ya majority against aria anini. Koguo ihinda riu uria ekugwetete thambo ni riathirire na rigicenjio ni watho witu. Ciama ningi ciathurwo kiria kiahotana na kingi
na kingi no cinyitane thutha wa githurano na nduku 21 iko ciatwara agreement yo kwa political parties nigetha bururi uyu ri ukure twi hamwe twambatete ruhonge rumwe na tukemenyagirira tutigacinire andu itu ati undu mangimena na mangirwa tugacungaga rurimi tondu thayo niguo turacaria na o mundu wothe ne igwe thirikari ona kono wahotirwo githurano uira mandu nehera Kenya ukonawe utwirage uhoro wa kwanyu nigetha bururi wakuraga hindi imwe. Thank you. Ataiko hena mundu ina kaundu bani thayo akirire wetha gutondu kwina mbara niguo ndenda kwira muthikiriria uri rathikiriria riu na ti murugamo wa ceceni ino ina ndo aicogere ngui twina mbara ya kugitira economic suppression hau no nginya turugame na ni twetereire budget policy ino iroka kana budget finance bill uri aguka ni tuminungirite na ni twetijega no ni turi andu mamithome tumeiyukie tume understand tutigathomerwo ni mundu umwe mubunge witu ndakawage ibuku kigano gudanahota guthoma ni tumiyo ina twatu gufundithagia andu riu ri ni tugwetha thayo no riu thayo uri turetha ri kare wa tukihinyiririo twenyihio gunetha tukene ni turetha thayo wakiri ni direciria hau ni akoteka ngiari uhoro wa thayo ndirari uhoro wa violence kana ndiuga bara ino ya kuhurana na kuragana ndiuga atiri no nginya tukorwo tuna disagreement as a matter of policies we disagree nginya hindi atugetikiraniria that is the way na nikio wonire broad based ya ciarirwo ni undu andu kwaga kuiguithania ukioneka no nginya hokeke koguo ri ti kuga ati broad based mtara Kenya beguri wakiri urari uhoro wa coalition ni right umuthi ODM ni partner in coalition na UDA no it is not wakiri unless you are not apparently on current affairs they are not merged all under any kiwatho matire in any constitution gwete muoroto uria wiho hekiria wanjuria na ni ngwenda kugweta riu ni hindi no ni hindi ciama iria yarira aca niho ndenda turakinya gugotwo ni 27 arori uhoro wa formation ya broad based iri kana tondu ruga tendegire ozimi iyo yari njega tondu yo ni yagiformalizeirwo uthoni uyu ukite ugatumwo ni UDA na ODM ti uthoni wa ma uyu no akamu stay tuikaranie wona tware mono tweke atia na hu ni hotororete is a marriage of convenience. Yes, a marriage of convenience na convenience ni gutuhinyirira ithuĩ Wanjiku na wananchi function imwe ya gitumi kimwe tuthia guthurana ka tu joinaga political parties nigetha tukagia na representation na fact on table twathurire UDA Remote Kenya nigetha irugamirire interests citu na hidra wa hoto githurano-ini ri you don't become a rusa utukaga upinzani you become an alternative government koguo ri ndienda guka haria gitahiuga hidiria ni ndagucinda contest-ini ya githurano wacoka wona party no le mwapatinire nake ati because of your own interest ni urenda kumweheria ugathi kuoya ya mundu ria mwahuranaga nake that is political conmanship. Exactly. Now if that is the way wakireta coalition that is burglary gutiri kindu takiu let us stick to democracy by definition iwe ngiwakiria ruga ndiini anagiko that is the nature that you want to adopt dagucinda goka then deputy governor should be the number 2 in the contestation. Aya igiuria tere wakihiga directive become my number 2 da shidora gashida nego na ndire mwamure atuge my constituency manager and so on tole twiga tutikage coalition iri twiko ni twiga gutikage coalition iri twikate na katiba itu ya 2010 na netikretie twikate na political parties act ni ndaigua thamba gwetate athurire thirikari ya UDA nigethe teithie na kwao kwina mubunge we kuria
National Assembly na githe ndaratetera andu akwao area yao thaici matire na mobunge ne kuhuruka arahurukire no ni akoretwo ku na agitetera andu aku kuria kungi nakuo kwina abunge wagitahi kwina mubunge eku thirikari-ini tondu thirikari ekuo budget ikigayo ni maragaya na thirikari gatwara ni uraigwa bunge acio makirehe thina na matumirwo na matumitwo ni Wanjiku tutagukiruta Wanjiku mahetia uria wathuranire akerwa ati ndathurire andu agirire Wanjiku witu ni muge muno na agicagura aria acagurire hindi yo ri ni wendaga matari mareherio githurano gikingiri matari mareherio githurano gikingiri nio me thirikari-ini ya bunge na koguo ri wakirenda kuga ati Wanjiku ucio urauga ni muge muno Aniless na gutua nake ndakionaga maundu ria marathie na ndoi maundu ria magirwo kurwa mari riu tuganagire ni anything thought because it comes our way ihinda ria winner takes all ati wahotana githurano ukoya kindu giothe ukahuria ri ni riathirire thambo ngwire riathirire na njira eno bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe ona twacindana gĩthurano tutige gwĩkĩra atĩ nĩ mbara gũkũ ti kũhotana atĩ twĩhurĩrie atĩ tutige ũrĩa ũngĩ nĩahinyĩrĩrĩka kwĩ mũndũ tũngĩhoka bũrũri ũyũ ũtangĩkorwo na gĩte gũkũ tondũ rĩngĩ rũrĩrĩ rwake nĩ rũnini mũmenyerere ũguo tondũ kwĩ andũ mangĩtũra gũkũ matigathana tondũ ti aingĩ tũngĩcokanĩra gũkabira koguo nĩkĩo tugaga atĩrĩ onakorwo nĩ twacagũrwa arĩa aingĩ gĩrai ũrĩa ũngĩ wanyu tonake nĩ wanyu onake akorwo hau na ndakanaigwe tatigirwo gutihinde tungiuga ati democracy twikirage ati ni kuhotana tukehera kiu kingi ningi toka ningi tukabieka githurano aca rekei twenda na tunyite andu othe na tumarute nginya kuria mara mahinyagiririo maheo ministry maheo ite na nikio ukora riri tugaga development ya bururi gutiri ruho mwena wa gutigwo na thutha ona angikorwo ni wahotirwo aca ino ni Kenya na tutare turigana thini wa makabira na tutare namba itu ndiganaine na ubaguzi ni mugirie ni gatiba itu aya ni mugirie no ni ukoragwo kuo na nigetha turikie nigetha ndenda tuikirie hanini nigetha twacoka ri riu tuguikiria wakiri nigetha twari uhoro wigi haria broad based ya formeirwo no ho nayo United Opposition yagirire hinya no uga ubaguzi rifati ukoroho miaka 24 hindi iria bururi wathirwo ni mutigaire president wa keri Daniel Toroitich arap Moi gitaru kia Mount Kenya nigia shaire muno utuika ati anga paire thira muri guciathirire kahua ni kahotomire iria rikihotoma no twario bururi uyu kwari na atongoria na makiona ni kwa gitaru kia Mount Kenya nigia suppress economically gwathiaga uguo nikina gatiba ndigitikiritie hena your final submission nigetha turikio horo tuingire horo opposition bona thabo undu ria waraithi muno wakuru andu nikuma make poor na niyo strategy ratumikwo ni thirikari ira iha thaici twina githurano tureka kuria by election iroka kuria gwitu karao na ndirarugama githurano kiu na tigiti wa DCP undu ria thina ria twina guo munene muno ku ni andu gukorwo matari na mbia there is no money na urageria kwenderia andu cera ukendia cera makwira muthuri ni waria wega no riri Shoromai na no mbeca iria andu acio maroya ukona andu andi kuhinyiririka mahinyiririkite ati mundu arona onokorwo no T50 ukumuhe fata heke jamu kaingira ki tondu kwathiri atia migunda ni mbeca ni ciaumire migunda utiri kindu kikira me migunda ithaici iria ni riathirire waru ni ciathirire bebe tari gwitu kuria nyumite twari maga bebe ni ndirikana my father athiaga gatwara National Cereals and Produce Board atwara ho kaigo ne twara ngonia igana mokire makiwithdraw National Produce and Cereals and Produce icho chetagwo insurio tene itituraga riu murimi atigirwo broke murimi thaici undu urandurire muno marakorwo mendetie bebe itari hande bebe iroka mundu twena thina agakorwo ne no ugakorwo ni andu amaguraga bebe agakwira ukagia kiriko ni bebe yaku ngumigura thaici ukihanda contract farming agakune mbeca akwira ndakune 10,000 na ngoya bebe ciaku na ngagura ngunia 2,000
Nĩgo nĩ January. Mutumia ndake wa mbeca kana niyo ya mbeca. Wetererwo handeri. Harĩ igakũrĩra. Yago kono kuiga kukiuma ngirinya. Nĩ mweranire bei rĩkĩ? Nĩ ngiri. Tono irembe? No irebia na ũkĩrĩa. Umuthi ko National Produce and Cereals and Produce Board no icokio. Arĩmi acio no magĩe na mbia tone wa mbere nĩ magĩa na kũrĩa marendagia indo mbembe ciao. Wa kerĩ nĩ haga hatirĩ na brokerage between them and the government. Na nĩ marĩhotaga kuona mbeca. Muigana kũringana ũrĩa thirikari ĩcetete. Oko thirikari gwĩte nĩ ngiri 3,500 arĩmi acio nĩ marĩgũraga. Harĩa thambo ataratwĩra nĩ atĩrĩrĩ, National Cereal and Produce Board no rĩ ĩrathirire ira. Broker irokire ira. Icio aragweta igũraga mbembe. Na githĩ itirokire thambo arĩ o kũu. Na ndarera Wanjikũ wa kwao atige kwendia mbembe ciake mbere. Gũgĩtwara kũu na nĩ ehereirio harĩa endagĩria. Ndũragweta atĩrĩrĩ irathirire rĩ ciekĩkire mĩaka 5 mĩthiru kana 10 mĩthiru kana nĩ ira nawe ũrarĩ kũ tondũ rĩrĩ mũrigo ũmwe nĩ ũgwagĩra atongoria. Ũngĩkorwo ndũronia andũ a itũra rĩaku ũru na wega nigetha nao mamenye harĩa mekũrũgamĩra rĩ nĩkĩ ũtegũkua mũtharaba ũcio ndũkae kuga wa wona rĩu kĩrĩa ngwĩre kĩrĩa kĩratũma konja mbere nĩende kũrũgama gĩtĩ kĩu. That is one of my agenda. No nginya tũkĩrie ũrĩmi gwitũ Nyandarua. Tũtingĩtuĩka nĩ ithuĩ tũrĩmagĩra bũrũri na tũtũra tũrĩa thĩ ũrĩa thĩni. Na rĩu tũrauga atĩrĩrĩ local problems, local solution for the local people. Ithuĩ tũtigũcoka kuga horo wa Kasongo na thirikari ya igũrũ. Tũraragia maũndũ ma kũrĩa gwi tũgũthiĩ gũbangĩra maũndũ maitũ grassroots. Mwana Gĩtahi nĩgetha tũikĩrie. Ũndũ rĩngĩenda kwaria na njĩra nguhĩ mũno. Gĩtũmi kĩa those silos and those cereal produce board and all that cithire rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa brokers ciatuĩkire nĩcio cirĩ ũtongoria-inĩ. Tondũ mekũhinga mĩrango yothe ya ũgũri wa irio iria twĩ nacio mĩgũnda nĩgetha ma import. Na nĩ tũmoĩ kũrĩa marĩmĩte acres and acres of land in Cameroon, in South Africa, na ũrĩithia wa ng'ombe Uganda, iria ritũ rakĩna ngobu rĩtingĩgũrwo nĩgetha tũrehagĩrwo iria gũkũ. Ni rĩa mũtu. Nĩ tũmoĩ na marĩtwa no tondũ tũtirĩ na hinya rĩ twĩke atĩa. Unless rĩrĩa mũndũ ta Thambo na mũndũ ta Nyi na arĩa angĩ andũ mekĩre atongoria arĩa mena hinya arĩa matarĩ akoro kuma mekĩre mbunge nĩgetha mahote gũ come up na stipulations cia kũgag arĩa mena hinya thĩinĩ wa thirikari iria ciratongoria kũruta wĩra na thirikari. Mũndũ ũngĩtũgateithia andũ aitũ. Asante. Yes. Haya kĩtombe tũkĩri hanini na nĩ moria nĩ kwality ũhoro wa economic suppression, ũhoro wa andũ kwaga mbia na tondũ matikĩrĩ mbia rĩ ithuĩ nĩtũramethera mbia gũkũ gwa cheza ũrahinya star 770 hash wahinya star 770 hash ũgatwarwo nginya ũrĩa harĩ menu-inĩ ya cheza na warĩkia gũtwarwo harĩa menu-inĩ ugakora Cheza Aviator, Cheza Sports na Cheza Box. Gwirani my favorite ni Cheza Box to ndire maundu maingi ndirabatara ngoro njui mibira ĩrĩa irathakwo ĩrĩa gathakwo na ĩrĩa ĩtarĩ irathakwo ũguo ngathie option 3 ndekira option 3 gwira nyenda gũtwarana na tondu nandikia gĩtĩ igana rĩa kũrĩa gũthaka hena box 1 box 2 box 3 na box 4 no njoe box o imwe ya icio at random o imwe ya cio no igire nicio cina kindu igire itire so igire ungioya imwe ya icio igire cina kindu tani ĩrĩa thakire rĩa mbere nĩ ndeire kenyone no kana nĩ nguona kindu na warĩkia kũhotana mbeca ciaku itikuingira M-Pesa-inĩ cikuingira wallet-inĩ ya Cheza na ũgũthiĩ harĩa option 5 nĩho hena withdraw nĩ gũkuonia hau igũrũ wa withdraw hena deposit hau igũrũ wa deposit hena mbeca kana balance ya mbeca iria wĩna cio na ningĩ wahotana ũratũmirwo message ya congratulations nĩ wahotana mbeca cigana ona na ciatũmwo namba-inĩ yaku ũgakĩona namba yaku hau ũguo na cina kodi ya M-Pesa ũguo ndũkarigwo nĩ kũrĩa mbeca ciaku wahotana irathiĩ gĩkorwo itironania message ya M-Pesa ũkũingĩra harĩa ha star 770 hash ũthiĩ ũingĩre hau ũthiĩ option 5 ũrute mbeca ciaku nĩgetha ciingĩre wallet-inĩ yaku ya M-Pesa. Gordon mahutĩrie ũhoro wa Cheza Aviator na Cheza Sport na ihenya nĩgetha tũcokererie rĩu rĩ
hau ha star 770 hash wahinya option 1 era gutora ha cheza vieta hare ru tukweheria maundu mengi magutindo kiroraga gatege karabata atia kana karathi atia ru no kuhura star 770 hash ukaigira ciringi cia kuigana rimwe ukahurira maita kuma maita meri nginyagia maita 1000 na ru ndugatindage ugiciragia hihi gatege kwambata nginya hawe waigira ciringi gana rimwe ira kwambatiria gatege nginyagia haria hega muno makiria wegetera mbia ciaku thiini wa wallet yaku ya cheza na ningi hari ha kindu kiretwo cheza sport urakora option 4 option ya mbere ni quick bet era gucagura mifira 24 mifira ya thako ruguru mathaa 24 na mana koguo we no guigira ciringi gana ya kuri mwe weterere kuhotana mbeca ciaku ningi hari tukwaritie cigi single bet hamwe na mufira guthaka gwa Arsenal gatagateka Arsenal na Atletico Madrid hari mundu uri guthakite ukuigirire hau angikohe mundu kuigirire draw ginyagia ri mufira ucio we draw koguo mundu ucio ni amukirite mbeca ciake thiini wa wallet yake ya cheza Wathina mbere hena kindu gigikiretwo multibet uracagura mbeca iria ukwenda kuigirira na mbeca iria ukwenda kuhotana ukagira ciringi gana rimwe we ugeterera mbeca ciaku thiini wa wallet ya cheza na ningi muthia makiri hena kindu gitagwo jackpot haha no ucenjie muturire waku kaimana amwe hena nginyagia ciringi milioni gana rimwe wahotana mibira 17 na ningi wahotana mibira 13 guthie na iguru ni uramukira bonuses cia kuma ciringi milioni 5 milioni 10 milioni 20 guthie na iguru uguo no ahotana kuma mibira 13 guthie na iguru maundu maya mothe no kuhura star 770 hash ukamukira mbeca cia na ihenya na ningi hari acheza box au no hena mbeca iria nyingi muno makiria amuna ndwani na ndagika imwe utamukirite na ihenya ukona mbeca asante sana na ndumenyithio ringi mundu ungikorwo wina kiuria kigie cheza hihi he handu arahingicika ukuhura namba 0800 0000770 0800770 na nabeo ndurarihio wakiri ni uyo haha hathondekeirwo broad based government ire no twacokire tukiona ona united opposition ni yaka thaici twina atongoria Rigathi wa Gachagua wa kiama kia DCP twina Kalonzo Musyoka wa kiama kia Wiper twina Martha Karua wa PLP twina Muturi wa DP twina muthuri gwetwo Juno Malwa wa kiama kia DAP etagwo DAP kana DAPK atongoria cio nirona tameku he bururi uyu an alternative government igigweta atirire muthikiriria ogwo broad based government yathondekirwo nogwo united opposition yara na niho gwenda kugweta wega tutige uhinga twaragie cararuku twaragie horo wama ati ti uru ciama kunyitana na ti uru andu kuiguithania ona angikorwo agenda cia itihanaine no moke na makinye point imwe ya kunyitana ati ithuĩ turenda no ona koti ciothe maraiguithania koguo ri democracy kana mutaratara wa wiathi uria watho witu hana no ria gatiba itu yugite ciama kunyitana ni kwagiriire cigikore kunyitana na ciguithanie na cigiaga kuiguithania no wega tani tutige kurora ciama turore individuals acio ndakugwetera andu acio ri umarorete me hamwe are they a force to reckon with ni andu magihe thirikari challenge ya gutuma thirikari iko ya uncomfortable me andu kiumbe matingihota kuhe thirikari challenge tondu mundu kiumbe na ko ni ritwa riake ni ririku kana cheo yake ni ririku ena kuremwe koguo ndagikorwo akihe thirikari ate challenge tondu thirikari ni ya muingi ndauga mundu ucio umwe acio umwe wao ri uri ukarugama gituro kio president arugamirire opposition ri ni urona ta opposition iyo ina uhoti wa go provide an alternative government gugweta horo wa kurugamia mundu umwe kana kwa kurugamia mundu umwe ihinda riu no rimenyekire ria kinya tondu ndagikeno tutire turagia na candidate akerwo uyu ni we umwe tumenye we wigiririku wake kana hinya wake ohana atia na kana ni kuhota kuiguithia Wanjiku akamuma thutha tondu nake Wanjiku ni aroraga ucio wacagurwo ni we na gukorwo ni twaiguithania twi boardroom twacagura mundu umwe tikuga ni Wanjiku rari hau ni nyumwa iguithania metha-ini yanyu mugucoka mucoke kwi Wanjiku mumwire turonire ni uyu na Wanjiku no akwire aca ucio muraturehera tuwe turenda koguo
kuga ati hena force egetigirwo ni thirikari ndaikeno ndigweciria hindi yo yakinya gwacagurwo mundu umwe kana macagurwo mari eri kana atatu no wega ni makang'ethanira no ri ungi wakorwo mwena wa thirikari koguo ri tuge thiini wa andu kiumbe o mundu ena kura imwe newe mwere no acokire kwi Wanjiku athiagire icio ingi kimanjika nigetha atuike ena hinya wa gukorwo aking'ethanira na muingi uria witagwo thirikari tondu thirikari ti mundu umwe thirikari ni muingi. Aya bwana Thambo no wekaga ni kuingira nigetha tucoke muno wa gitai nguragia uhoro wigie United Opposition tuna tongorie tuna Rigiji tuna Kalonzo tuna Mathakarwa tuna Eugene na tuna Muturi na tuna Matiang'i ninguriganirwo niwe Matiang'i niwe presidential candidate wa Jubilee DCP gutuikaine gutire na mundu uyumiritie kauga niwe ukahurania tondu ona cira wa Gachagua ni hindi urathi na mbere igotini for now tutugutire mundu kana ni akarugama kana karugama no Matiang'i no decreate mena Kalonzo Musyoka ona ni tutue ni acio eri umwe wao ndukuona tamo gapose any challenge kuri thirikari iria iho thaici arame mwana wa opposition. Okay, the truth of them direnda kwariria andu acio wagweta the truth of the matter matuika divided they shall be defeated so make it megwika we need white smoke if it's that negotiated democracy aragiro wama ebayo mamenye uria megwika matuika candidate ke umwe candidate umwe matuika divided they are going to lose todo umenya mundu marashindana nake oire gitikiwa tele thirikari na tutie ni hinya kwa atomeri na no muigua ni aragia sarcastically akauga hawa watu wana mpango hawana agenda hawana plan maneuga nitawashinda asubuhi na mapema it's a wake up call to them mamenye urio mwetu ukweherera kana magaini votes yao chances of them losing kogu no ginya magie na mundu ane megu chitu no ginya ma sacrifice ambitions yao again there is always a next time so for them staying together is not an option. It's not an option, it's a must. No reke ngurie Thambo we uri ta muteti na mutongoria ri weterire saini iriku ya gukuonia United Opposition is no longer united. Kiuria reke ngurie kiuria na kure kwanyu all Kalau taru DCP ri nirarugamia mundu ku Jubilee nirarugamia PLP ina mundu acio the United Opposition mukire United diate na mutina agree mukiuga ehe gitege kirakire kia Jubilee breke tutigire Jubilee kana mugike negotiated democracy mukiuga ehe Jubilee reke matuhe negetha tuhotono ithu turarua muno na thirikari ni hindi turageri kuyakai mareke tuthimane na UDA case in point opinions have been done personally nijikite opinion yako itana tu ni guruga magitiki uli dororire constituency yoyothe na doyaga data without any preference menye where are the people speaking the truth naked truth kiama kiria the most popular that part of Kenya or kaldi kedige kwalia na kuwijiji diralia Karau the most popular party without any speck of doubt ni DCP ona ohoro kuhota Jubilee ka chama chugi nduriho na kira tuma chama chugi wagweta ndagota ciama ithatu iria ciko gore ni ciama cia Mount Kenya ona koro Jubilee kirorete gugithi ni kuirathi Jubilee dikirorete gugithi na gukwa no riri kiama kia Jubilee ri bwana Thambo ti mwari wake makia Jubilee aya reke ruthani ni tuguka haku hau auga ni kirorete guthiri party leader wake kiama kia Jubilee no party leader wake kiama kia Jubilee no party leader wake kiama ni Matiang'i lakini ndi defend kira gya tumajuge popularity ya DCP kurugamite andu 20 dino wa all Kalau constituency Uhuru position ya Uhuru wa muigi wa Kenyatta dino wa kiama kia Jubilee ni iriku riu na nita overseer party leader ni tana ire Matiang'i
he is just there age control no kia mapatirida ne twirirwo ne kia ne okay reke njuge haya ile kitoli ile usia unity or lack of it unity o mundu patirido wothe kana mundu wothe mwenye kia mari ni ndona kumenya strength ya kiama giake na ciama icio ciothe uga itatu ri ni tuge cina basis ka cina roots Mount Kenya na ndirona he thina ene ciama icio guthima hinya wa ciama icio kuria grassroots ni na hatire na watho mune tondu gutire handu mana maikara thi makaria makauga turikaga gutire na andu mugithe turikaga turiroraga atia hatire mawatho mandike gutire ndu moiguithanirie kuria mbere nothe ri gituro kiu kiari kia DP na DCP ni marogamiti mundu wao ona Jubilee guci ni marogamiti mundu wao mwishoka magikara thi mukiuga ihi gituro gikitoro kirari kia mundu wa DP ri reke tutigire mundu wa DP na mukimu support mukimwikira mundu wa DP tondore wa DP DP pato was strong kile kiama strong mona kubere kiama strong na kena mubunge mu bururi wothe no na kile patiri so ore ruko ndio gatiriri mubunge ari ruko na ari na support ya patirida wake aheto nituge kiama kiu gitiki untakere kia muturi age gitiga nigetha thi national politics koguo strength ya kiama kia DP thino wa kubere no thiri kana bere ya tragedy ndugia meigi no ide the fact that patirida wao ekondu kuriku na nikio arige jimo ni atiriri ni mamuturi no akoro kiama yake ni strong muro kuriku akitotigie no tha ici kuru gwitwo karau do your own survey gutiri ndu wa kiama kiama icio ciothe ci coalition nini ya United Opposition the strongest party the DCP na no kirona ginya number of aspirants kwina aspirants ya DCP kenda Jubilee nicio aya reke njuri kiurie ngukurie kiurie oro hau kuga DCP nio the most popular party kana the most strong party ni kuga nio igukorwo na the most popular candidate dirarora tiriri ando cio the mararuga mari atongoria ni atongoria othe ni atongoria no nikenie kite matha o mundu nikite matha na kwina ciama ingi niite personally na ndigutira ngigweta dana ni hurirwo ni kiama yani gikenda kuhe tigiti no ni ndaria na andu akwa ri ngiona kiama gikiri ni nguconorithia ona ngiha gutigiti watu ngiuga reke ndu wire uyu uraruirwo ni andu aingi gitumi niki to nikio kiama kiria kirendo ni andu aingi niki niki kiama kiriku kiama kio na thira ukwiro karauti bere ate karauti ku tutikuona bere season 2 ni UDA mukamakatabenda icio mbeca ni tukuria na ni tukuria na andu aitu icio iroka no tigiti icio mundu rokona thurwo mweri kenda no merisho ni turoka ne tigiti icio wa DCP that will be the next MP aya wara utahi kiama kia nyu ndaigua ati anga girathi kiurire rira-ini ta ndogo no ririkane mutongoria wa kiama kia DCP ni akanjite thabari yake ya guthi Ruraya a concentrate a by election cia all Kalau na mwithini wa United Opposition ni muraigua hii ta murahatikwo muno muri andu a Jubilee kiuria ke ure ni kiuria gioka on the right time and to the right person todrere DCP re is trying to behave like a bully boy na nikio aigua muthuri uyu akiaria etagwo thambo muthuri uyu witwo thambo akiaria kuruku down na kiama kiria giathanite bururi uyu miaka 10 kiama kiria kihete atumia utungata kinya wa thibitari na wa kuheo ciana kiama kiria kiaheire ciana citu Medicare kiama kiria giatambirie mai kundu kuria kuingi muno na water pans na dams kiama kiria kiakuririe GDP ya bururi uyu to where it was kiama andu meteire no riu ri
DCP nä kä ama gitå tondå gä aciarirwo out of a need na need ithuothe rä nä tå ramä iyå kia no na tå kä mä iyå kagia rä any political party has got its essence. Why does it exist? Why does DCP exist? Philosophies cia DCP na cia Jubilee no ciage kuhanana no guo niguo mundu agirwo gukorwo akithie kwira muingi wa kwake niki gitahi wewe Jubilee na whereas kuratuika ati kiama kia DCP nikio most famous kugia ngumo tikunora kiama kiu nikienju muno na ndirumaga keri tondu mwege kira nginya wakiri aborika Gordon kidogo tondu ungithie thoko ukore thoko gukiendio mburi ucoke ukore mundu ungi uranirira nugu haria ugukora muingi thiete gucuthiriria uranirira nugu ugatiga endia mburi ndikwenda gutara makiria no atiri abotigire no atiri mwecimu gitahi abohorere oguo angikorwo Jubilee mwethuki ugu ni muraigwa muri ahinyerere kure mutirugami mutigitire mwana ki uraumire thingira no rugeirwo akahuna atungumanie na UDA atirire Jubilee re twambire twiko kindu gitagwo emancipation tuki nino hinya witu ni kanini kega na Wanjiru Wachege kugerera political parties registrar wenyu mahorwe munanda kure kwa UDA kugerera UDA tukiamba tukihana ta tukatuhorerekeire no ni gwenda njire DCP especially thini wa Nyandarua mururumo uria tukite naguo utumenywo the muingire rungu wa kiria wa mariri wakiri mururumo witu mutigwetiria utire rumaga mere atiriri ona nduthini ekago gweka kuruma ria mbere ukagothera kire karuma na wathi kurera katia gathi kurera ino nduthini ndagutha kingi yake eri Nyandarua tukuona aya wakiri wina kaundu kangi rikia tondu ni uririe riri kana ciama ici citu ugwetire ithatu ri uhoro wa unyitaniri wao no uhoro wa gucindana tari for example gite kia all karau yes tugia tiriri ni kindu ita ge prefer as gitahi ni uhoro ya gutiganagira ite uhoro cio gutiganagira gite ni uhoro muru muno tondu ni hindi ande yumiria ndatangatha ndiragoma na kima kia Jubilee ona ni ni njuri njui mundu ucio ngiatoi ninde kuothie mwisho kana kiama giakwa ni kihinyiriria kana tikihinyiriria DCP na inyu turai mundu wanyu ithu turi ya guthurwo tutiri ya guthurana gitiguo reke muingi uke uge candidate ya yothe ri ni aitu no ithu reke twakinyire feri tuthure uria turenda no horo wa guka gutunya muingi candidate wao at in the common interest of party leaders owaria tuwe no mena interest ingi ciao about that na tulicire muthenya umwe haha tondu ndimenyaga kana ndimamenyaga reason ya ukuro ukienda ukuro party leader no ukuro wina majority of elected tondu hindiria muingi ukamenya gitumi kia party leaders meitaga party leaders na menda gukorwo mena majority ya elected leaders is beyond what they see and what they know. People stop going through this dikona kuga kiutaka citagwo ciama makoraga mundu kiumbe na policies ciake. Aya na ndoro mathaa maitu mathite guthie ndenda tuthie round imwe wakiri niguo kuria Karauri no igo kwina PLP kwina Jubilee na kwina DCP cino cia Mashu United Opposition niguo kwaya gukorwo hihi UDA ni kagogo ikarite hari iguru kararo atonyoni tutu tutatu tukihurana tukirwa gokiga tuhurie tuothe atutambure reke ngwire Jeff na muthikiriria wa Inoro uguo ciama icio irugametie andu kuria Orokarau na ni gucokeria gitahi ngatho iyo ni democracy
tondu tuega guthie kuga ati uratunya mundu uraiti ndakarugame tondu ati kiama giki ni popular no kora mundu ucio no popular gukira kiama kiu koguo ti uru mundu arugamite ona kiama kiria ari ona ko ni presidential candidate ona mangirugama mareingi no sawa sawa Wanjiku ni agecagurira mundu uria ekuona mwega na ni kuri hindi mundu acaguragwo ta mundu na ndacaguragwo ni undu wa ritwa ria kiama wahota gucagura mundu ndu wa kiama gukorwo mundu ucio wacagura ndagaguteithia ringi ona akorwo amutuma bunge ndagathie gukinyia mateta maku bunge ndagakumurikira uthii wa na mbere njoke ngwete haha thambo ekugwetaga maundu ma kiama kia Jubilee turirikane thambo ethini wa United Opposition uwa kiaria guku ri ringi ni mutumene Jubilee kana akoni araiguire makiaria na hihi Jubilee rakigwetanira igwa ta hinyiririku to ni mathia boardroom na magaikaranga ku koguo hihi gitahi akona ni arenda gatigiti witwaraga yeli goi mahejure ndene muligo ndikudijoka ndera tuga tutirihete ogu atire thambo na tondu tariki kenda inyu ni mugeka nomination na inyu cenyu ni ciari tariki 10 kane around ciroka between 9 o tariki 10 menye to very strategic ithu othe ri ni turamenyire candidate wa UDA na twi miario-ini thini wa ciama ici ciothe ici cia United Opposition na tutithiega migaru no ria atongarito mekuga kuma ngekauga wa Jubilee na muno muno ndiro ta mekuga wa DCP a step down ile ni tugaetikirania no guo which personally moni makwa thini wa kiama ndingienda tondu ti democracy ti democracy no kugakinya ni uguo ri ni tugetikira no muthoi turi ni UDA koguo ri nomination icio na device yakwa ria turasetire date turamenya UDA aseti date fulani na ithu turekira itu na DCP rekira atire bona thambo nimo aika nomination ihinda ria kinya next month ni mugeka kwanyu uria ndoigana ni kenda kana ni 5 kana ni igana DCP turi andu kenda ogwituruga ka ndori ru aria me DCP ni kenda tondu taru muthi ni tuma kwa Patrinda muthi andu aria othe mararuga maite na ndina ngeithi kwanja cia andu agwitu kuma gwi Patrinda ni andu mire tukageithia andu acio gwitu na Patrinda wanyu no ndukimu etagwo People's Deputy President His Excellency Rigathi Gachagua okay tumana kio muthi na ndauga ne tutumire na ngethi tukaithia andu gwitu Nyandara all Kalau na atwira the nomination process will be above board free and fair na nitukire satisfied muno to to explain ile in detail uria process hiyo iguthie and the process will be verifiable na to connect na andu aria necessary persons meko makira ni nomination if somebody has issues or mo ko winodu you can raise your issues with those people so we are happy aspirants of the makenide na we are ready for the day good kiuria kia mwisho ungikahoto ni uka support mundu uria ukahota kanasha na niki ukiugaga uhoro tondu totigi ndaika ithatu ndera kwira andu agwito all Kalau wa mbere ni John Magathura Stephen Kimani Muturi kungigatuika ndikuga ndigathurwo kungigatuika kura itikaigana nie mundu uria ukachinda ni ngamusupport na ni guswear ndiraswear ni andu agwitu ndira promise na the comfort juge atiriri I'll live to fight another day okay tondu kuriga githurano kingi kirayuka next year jugeri hora hau tondu turoka tuthiurukite ugo turikitie ndimere nigenete muno tondu jiona nio magitumite njitwo guku na ni ndiramahoya mahe kanya na mahe kanya kau gakutuika mujumbe wao ningumacokeria mbeca urimi-ini wao na ndi na itheru to ndirauga ndithia bunge thiku ithatu thiku igire ndikoragwo nao nona ni ta inya tondu na ngiikaragwo naku ni ndira nduike people's member of parliament ikira koragwa Rigathi akiuga kusikiza ground ikaragwo nao makanjira mathina mao na tugethaga solution cia mathina macio twi hamwe asante mwana Gitahi yes kiama kianyu
kigika kuona mweke kuria Karauri no muguthi na bena wikara United Opposition kana ne mokwithara mugethe mwigitie mwana ungi ukiugaga uhoro ni ndauga murugamo wakwa ta mundu kiumbe ni ati ndingenda gugakinya handu gutuike aspirant witu ni eherio ni interest cia kiama no nake ni mundu wina interest na muciaro waku na wina bata no hangigakinya ni uguo ri toga tutithiaga mugaro no ria party leaders aitume gutwira ni tukaiganira tuge 27 ile ithetitha 12 months to come or 13 niguo tutigakirũgamia andũ aitũ Nyandarua na ngĩtũkorwo twakirehe mũrugumo ũyũ ũgũtũma bwana Thambo ingĩre rungu rĩrĩ koguo hau ndĩharĩirie biũ na ngĩkiugagĩra andũ a witũ Kĩnangobu na Nyandarua etiranji ũhoro mwega na ndĩmere nĩtũkoretwo twĩ hamwe na nĩtũgũka nĩtwaranagĩria kahinda gaka nĩ ndĩmeraga nĩtũtangathĩte no ni muthie munduirie muona ni nginya rinetie kirori mukahe kumutungatira ta mubuke wanyu mugikona dikinya rinetie ri mutikana hithe mukanjira ni utigete hanini reke tugwetere wambe uhiahi no so far ni mundu akinangobu ri maranjire gitahinio kinyetie gitahiuka na kiriro kia ni njugite toria mwathani igwira kiriro kia Israeli na nikio maranjitire mukombozi Kĩnangobu ni njukite na itukuona utheri. Asante sana wakiri na ugo horo your parting shot ukiuga horo ni no kuga bururi wa Kenya tumenya ni bururi umwe na tutire na bururi wa spare kana tutire na bururi ungi tukombera bururi waguo tuikarage kuo tumenya